Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kirinyaga na nĩ gũkũ Gĩthioro, nayo Gĩthioro ĩ Kirinyaga Central na gũkũ ti kũraihu na taũni ya Kĩrũgũya. Gũkũ nĩkuo tũrĩ mũgũnda-inĩ ũmwe, mũgũnda ũrĩmĩtwo ng'ombe, na reke njĩtĩkĩre ona thĩinĩ wa Kenya ti andũ aingĩ mangĩrĩma ng'ombe ta mũgũnda ũyũ. Mwene kuo akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wao. Njĩtagwo Thomas Kinyua, gũkũ nĩ area Gĩthioro, Kirinyaga Central, na tũrĩmaga ng'ombe cia iria. Dairy farm ĩno ĩtagwo Uzuri Dairy Farm. Mũgũnda ũyũ wĩtagwo Uzuri Dairy Farm, na ũyũ nĩ mũgũnda watuire itua na itua rĩa kũrĩma. Ĩ Kinyua, mwanjĩrĩirie rĩ na mwanjĩrĩirie atĩa? Uzuri Dairy Farm twamĩambĩrĩirie 2007 mũico-inĩ, hingo ĩno ya kĩthurano kĩa mũico gĩa Kibaki. Twĩna kĩoneki gĩa kũruta average ya rita kĩndũ 100. Koguo twanjĩrĩirie na ng'ombe 5, ndebokete nĩ ngũruta kuma kwĩ ng'ombe rita 20. Rĩrĩa twanjĩrĩirie niĩ ndathire ngĩamba gwetha ng'ombe ici ngũrũ, gũkũ tũciĩtaga mĩgoma, igĩũka ngĩne mbegũ ngĩanjĩrĩria kũ-breed kuma hau. Challenge ĩrĩa twakorirwo nayo tũtiarĩ twĩbangĩte ũhoro wa mahuti. O ũrĩa twathire na mbere ng'ombe ikĩongererekaga igĩciaranaga, tuonire ti sustainable gũkoragwo tũkĩgũra mahuti, tũkĩanjĩrĩria ũhoro wa kũhandaga mbembe cia silage. Na tondũ gũkũ gwitũ gũtĩ mĩgũnda ĩyo mĩnene gũkũ Kirinyaga Central, koguo ndaikũrũkire na gũkũ Mwea, tũkĩanjĩrĩria gũkombora mĩgũnda kũu, tũgakorwo nĩkuo tũhandaga mbembe citũ cia silage. Ciakinya stage ĩrĩa ya kũ-harvest, tũgatinangia silage ĩyo kũu mũgũnda, tũkamĩ-store in the bunkers iria twakĩte. Na rĩu nĩ hotaga kũiga silage kĩndũ ya gũthiĩ mĩeri 6, koguo nĩ yetagĩrĩria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ gĩgĩkinya ngakorwo ndĩrona ĩtigarĩte. Mwene mũgũnda ũyũ nĩ araririkana na akaririkana na njĩra njega atĩ manjĩrĩirie mwaka wa 2007 na hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩthurano kĩa mũico gĩa gũcagũra President Mwai Kibaki gĩekagwo. Ndiũĩ we ũngĩririkana atĩa rĩrĩa twathuraga President Uhuru Kenyatta kana hihi William Ruto nĩguo wanjie gwĩtara ũkinyũkĩtie ha. Hĩndĩ ĩyo toguo atwĩra anjĩrĩirie na ng'ombe 5 na endaga kũrutaga rita 100 o rĩmwe o mũthenya o mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa akinyirie rita 100 nĩguo ahingũrire ndĩri yake Kĩrũgũya town na ĩtagwo Uzuri Dairies, na wona ahingũra akĩona iria nĩ rĩrendeka mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu akĩanjia kuongerera ng'ombe. Reke tũigue kuma hau. Hingo ĩyo ndonire iria nĩ rĩongerereka nĩ yakinya kĩndũ rita 100, ngĩciria no hingũre handũ ha kwendagĩria iria rĩu. Ũguo hingũrĩte demand ya iria thiĩ na mbere na kuongerereka, onacio ng'ombe ngĩongerera ngĩthiĩ na mbere kũ-breed. O ng'ombe iria ndĩ nacio ng'ima ta cia gũkamwo nĩ ta ng'ombe kĩndũ 50 na kĩndũ, na nĩ irahota kũne rita 1200 average. Iria ndakama ndwaraga milk bar itũ ĩrĩa ĩ Kĩrũgũya town, ĩtagwo Uzuri Milk Bar, na rĩo rĩu rĩngĩ ngatwara cooperative itũ ĩtagwo Kĩrĩma. Rĩrĩa tũtwaraga Uzuri rĩthondekagwo mara na yogurt, na rĩu rĩngĩ fresh milk, na twendagia mara average price ya 120 na yogurt 140 per liter. Na rĩo rĩrĩa twara Kĩrĩma tũgũragĩrwo na ciringi 50 per liter. Atĩ thoko ya iria yongerereka nĩguo athiĩte na mbere akĩongagĩrĩra, na rĩu nĩ akinyĩte handũ agakinyia rita 1200 o mũthenya. Mũndũ ũmwe rita 1200. Ndĩroiga ũguo ngĩmenyaga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩithagia ng'ombe no atwaraga iria na gatoo karĩa kanini. Ona ningĩ no njũĩ harĩ ũngĩ atĩ nĩ arĩithagia ng'ombe no rĩake nginya rĩtiumaga mũciĩ no rĩkuĩrwo nĩ neighbor. No Uzuri Dairy Farm manjĩrĩirie na ng'ombe 5 nĩguo makinye iria rita 100 na rĩu mena rita 1200. Ĩ bwana Kinyua, mwĩna ng'ombe mĩthemba ĩrĩkũ? Ng'ombe ciakwa iria majority nĩ Frisian, no nĩ ndukanĩtie na Jerseys, a few Jerseys, kwĩna Ashers, na rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩbiridaga ng'ombe ciĩtagwo Brown Swiss. Gĩtũmi gĩa gwĩciria ũhoro wa gũkorwo ndukanĩtie ng'ombe ũguo nĩ iria rĩakwa rĩkorwo rĩ na butterfat nyingĩ. Sample iria tũneagwo kũrĩa gwa cooperative itũ Kĩrĩma nĩ tuonagia iria rĩakwa nĩ na butterfat ya around 4.3%. Ĩ ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ rĩ, gũkũ ĩrakũhe ta iria rĩigana atĩa? Ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ yakwa currently nĩ around 38 liters per day, no on average ndĩrona irakinya around 21 liters per day. Hingo ĩyo nĩ ĩrĩa kwĩna cio citigĩtie hanini cithiĩ dry, ci dry, kwĩna cio ciraciarire, hũrĩte average ĩyo ĩgoka around 21 liters per cow. Ĩ bwana Kinyua, wĩra wa ng'ombe rĩ nĩ mwega? Wĩra wa ng'ombe nĩ mwega. Kĩndũ kĩmwe ndĩyuga ũhoro wa ng'ombe, ũmĩneaga kĩrĩa wamĩne ĩgakũne mũthenya o ũcio. Profit yaku ũmĩmenyaga o mũthenya o ũcio. Kĩndũ kĩngĩ, ng'ombe nĩ ĩrakũne maciaro ta tũcaũ. Tũcaũ tũu nĩ ũhotaga kwendia wambirindi gagatuĩka mori, ũkane mbegũ, ũkendia in heifer. Ĩciara tũtegwa nĩ twendagia tũtegwa tũu, andũ nĩ mokaga makabuku gũkũ famu-inĩ tũtegwa twa mĩeri 3, twamenya kũrĩa mahuti, mũndũ athiĩ agabaten enderie butchers. Nĩ tũkoragwo na thumu, thumu nĩguo tũtwaraga mĩgũnda-inĩ ĩrĩa twĩnayo tũkomborete, tũkahota kũruta silage quality njega na nyingĩ. Na rĩu nĩ tũramenya tondũ rĩu tũthiĩ tũbreedĩte nĩ tũkinyĩtie nyingĩ i pedigree status, nĩ tũrĩhotaga kwenderia arĩithi arĩa angĩ ng'ombe ibreedĩtwo wega, cina history yayo na record njega, atĩ ũrĩa twenderia nĩ guarantee ng'ombe ĩrĩa twamenderia ĩgũkorwo ĩna production ĩtagetetwo ĩkinye ona. Bwana Kinyua, rĩu ta Uzuri Dairy Farm rĩ, ũrona mũrorete ha? Within 1 year nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm, tũka add value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na mara, tũgacoka tũgathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo cheese na kĩndũ gĩgwĩtwo ghee. Na twĩka ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tuonete profit nene kuma ũrĩmi. Igua haha kĩoneki kĩa mwanya atĩ mwaka ũmwe ũgũka nĩ magũkorwo rĩu maumĩte haha na marĩithondekaga indo cia bata na indo cia mbia nyingĩ na indo iria twĩtaga high value, indo ta cheese na indo iria ingĩ. Igua kĩoneki gĩkĩ oro rĩngĩ. Within 1 year nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm, tũka add value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na mara, tũgacoka tũgathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo cheese na kĩndũ gĩgwĩtwo ghee. Na twĩka ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tuonete profit nene kuma ũrĩmi. Niĩ haha nĩ wega njuge, ũngĩgatua gũtuĩka nĩ wanjia wĩra, korwo na kĩoneki, na rĩngĩ wahota gũkinya handũ ũkore nĩ ũrahetũka kĩoneki. No ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũrĩmaga kĩndũ ta ng'ombe na nĩ gũkĩe gũtuke gũkĩe gũtuke, nĩma wahota gũgakorererwo nĩ nduma ũkĩrĩ oro hau, na hau ndikuongerera. No nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa mũgũnda ũyũ, ĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra bwana Kinyua na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda 3. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩthioro, nayo Gĩthioro ĩ Kĩrĩnyaga. Njĩta mũrĩmi namba 1 mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kaĩ augaga atĩa? Kaũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo mini hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.